twendete wa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu twaingira thiini wa gicunji gia keri na niko kwirite ati twaingira thiini wa gicunji giki niko korwo ngikurehera mugeni muini wa nyimbo cia kugoca Mwathani etagwo John Irungu na riu ni arikitie gukinya thiini wa studio na thiini wa tabarira ino ya gukenga wiraga ati muoroto witu ni gukuhe mwihoko na kirigiriro na gutigira no amenya rucio rwaku ni wega gukira umuthi nie ngetwo Makombe Pilot nake mugeni tondu haha nikumuhe kanya gaka nigetha kugeithie tumenyane nake na tukiigue karugano gake tuigue haria oimite agakinya hau akinyite nigetha onawe ugie na kirigiriro na umenye rucio rwaku ni wega gukira umuthi. John, yes, mwageithika ndageithika, karibu sana guku wa Eko TV. Thank you. Na gaikara tondu wa guka Niguo na ugakinya niguo tondu ageni manetererwo no magatira riu tondu ndunatira ri tungigucokeria ngatho. Thank you. So karibu na haria hagiriire Niguo ngwenda wambe ugeithie mwiroreri wa Eko TV nigetha tugithie na mbere na tabarira. Niguo mwiroreri wa Eko TV na ikukugeithia ni njitagwo John Irungu Muciri na ndi muini wa nyimbo cia kugoca niguo Mwathani. Yes, thank you muno John Irungu Muciri. Hihi uciarirwo ku kana umete ku? Ni gwitu kuria nyumite Kericho. Kericho? Yes. Kericho nikuo nyumite. Nikuo uciarirwo? Nikuo nikuo njiarirwo. Ugakurira ku? Amen. Na gogo ti guthama ati mwathamire gogo we muturire waku wothe uthi Kericho. Na Kericho ri nike hihi ugikura ungiuga ati nikio kingirwa ati nikio wamenyire muno ugikura? Kindu kiria ithuĩ tũĩ-rĩ nĩ kũringana tureretwo nĩ aciari na magagĩtuonia maũndũ bantuthiri ũguo nĩguo one na kwanyu nĩ macani nĩ kahũa nĩ Kericho gwitũ nĩ kahũa na mbembe. Kahũa na mbembe? Ũguo mbembe nĩ nyingĩ kũu? Mbembe nĩ nyingĩ. Na nĩ atĩrĩrĩ tũgĩkĩheo kĩa wĩini nĩkĩo gĩa kũhingũrĩra mĩrango ya gũka gũkũ wa Eko TV no nyende tũcoke ũnini-inĩ waku nĩ tondũ kana go karĩ o kanini gathondekaga gaka kana nĩ gagatuĩka kĩndũ kĩna. Hihi kĩheo gĩaku nĩ gĩakũranĩrwo nĩ mũndũ wĩ kamwana kanini? Kĩndũ kĩrĩa ndekire-rĩ ndĩ kijana-rĩ cukuru ũguo-rĩ nĩndendaga gũkorwo ngĩinithia rĩngĩ harĩa kanitha-inĩ harĩa mini ciana ciĩtagwo no rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩarendaga nĩndakorwo na guoya mũingĩ mũno makĩria ũguo ndiahotaga gũkorwo ngĩka atĩ ngĩkorwo ngĩinithia but ndĩmwe ndakinyire kĩndũ mwaka wa 2007-rĩ hau nĩho ndokire kũmenya wega biũ atĩ no ngorwo ngĩina tondũ nĩndanjĩrĩirie kũina ũguo kahora kahora. My brother wĩtagwo Kamau na ngĩmuonia nake menya o rĩmwe mũndũ ũyũ ena kĩndũ gĩ thĩinĩ wake rĩu kumania na hau ũguo njũkĩte ũguo ngongirĩirie na maingĩ ma mũtũrĩre ũguo rĩu ngĩũka ũguo nginya rĩu harĩa Ngai aragĩkinyithirie tũtanakinya 207-rĩ nĩndĩrenda tũcoke harĩa thutha mũno harĩa ũgaiga atĩrĩrĩ no iguana thĩinĩ waku nĩũrenda kũina no ũgakorwo wĩna guoya mũingĩ mũno ũkarigwo ingĩra mwarimũ atĩa nĩngũina kana ingĩina atĩa mbere ya andũ ũguo ta kuga wĩ babu wĩ sawa kana kũndũ ũtarorwo nĩ mũndũ ũraina biũ no kando-inĩ ũkarigwo kwambia atĩa atiagĩire mũndũ ona ũmwe tu ũgũkũmĩrĩria akwĩre tiga guoya hathiaga ũũ. Kĩndũ kĩrĩa ndekire-rĩ ndakinyire hau ndakinyire ndakimara ũguo ndatuĩka mũnene hanini ũguo nĩndathiaga kanitha ĩtagwo Baptist kũu nĩkuo ndambĩrĩirie kũinithia youth. Kĩingĩra kanitha wa Baptist ũkĩambia kũinithia youth rĩu ndanjia gũtiga rĩu guoya wa kũina. Na reke tũigue atĩrĩrĩ tondũ ndwathire wale mũgũthiĩte harĩa mbere ũkiuga nĩngũmũinithia-rĩ nĩ atĩa gwathire kana nũũ wakwonire? Rĩrĩa ndathire kanitha-inĩ ndarĩkia kumbũra Mwathani-rĩ nĩndekire kĩndũ gĩtagwo he rwĩmbo rwa mũini ũmwe ndainire hau mbere na hĩndĩ rwĩmbo rũkoretwo rwĩ rwĩmbo rũramenyeka mũndũ ina rĩu kumania na hau ũguo ndokire ngĩkaga atĩa ona gũtuĩka nĩ ndainire no nĩndinire ũguo ũkĩhoya kanya ga kũina na kanitha ngĩina rĩu kuma hau nĩguo ndacokire ngĩũka rĩu ngĩanjia gũkorwo rĩu ngĩingĩra na rĩu ngĩanjia kũingĩra na youth rĩu ona rĩu ngĩanjia kũinithia nyĩmbo cia kawaida gũtongoria nyĩmbo ũguo kĩbiũ ũguo rĩu nginya rĩu ngĩkorwo ndĩna kũmenyera kũu rĩu. Na waina hĩndĩ ĩyo ya mbere wa perform rwĩmbo rwa mbere kanitha-inĩ wa Baptist-rĩ nĩ hagire andũ maigana ũna makwĩra John nĩ wageria nĩ waina wega?
Jadi kira kira tadi atija ado tu ya mau dua jadi deh. Nak kejar dinai gua inau. Done. Na hindi ore uli uko yana confidence. No igwa rwa be yale uko etikia. Ona ndaja ko ini biare. Ona na mawaji daga yes ni jaga. Ndela kiro ndo ikana be. Yo ngo kahora. Nikata tukega ugoso ni dia 207 ni ate gwathire ukimenya riu ndukuina ndurina nyimbo cinditwo ni andu angi riu no ugie na rwimbo rwaku kana utuge rwaku. Eke tuge ndainire. Ndajiririe ko ndageria guthondeka wimbo batikinya handu ngiona kuringana na uria hana ri na uria ndarie ri ndiri mbeca nginya ona ingithii nacio kuina nona ndiri undu hana koguo ndakinyira andu ngikatia ngithiganiria undu uriku undu ucio ni njuga atiriri tondu maundu mothe ni ngai urehaga na ni ngai uheanaga ri ni njuga reke njikare uguo ri no kwa muthenya umwe ri ngai niarituma kioneki giakwa gikiatia gikinyanire ningĩ kĩnoho ũcio kĩũrĩkaria naguo ima hau rĩu nĩguo ndokire 27 rĩu ngĩũka ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Narok ngĩenja kũgũra makara ngĩrehaga Limuru ngĩkĩrehe nginya handũ ndingĩte na nginya handũ ngĩtiga ngĩandĩkwo tandĩkwo nĩguo ndacokire ngĩũka kahora ũguo ngĩũka ningĩ thana ngĩtiga kwandĩkwo ngĩenja ningĩ thana kũruta tũwĩra tũnini rĩu nginya ũguo nginyĩte rĩu riu ri hindi no urendia makara kana hindi no urandikwo kana hindi no uraruta twira tunini hihi niguo nyimbo ciguka ona ena mundu yo tokoragwo nake kundu twandikitwo wira wa kurithia nini nyandikitwo kwa muci kwa mundu kurithia ng'ombe ni ndithitie koguo ni tokoragwo nake na riria twai nake wira-ini ndainaga muno akanjira mundu uyu wina kiheo kia wini no nani njetindira ngimwira tondu ndathikiriria ri ndarora ngona uria hana ri na uria ngaririe ri ngona atira andu ingi ngojeka atia no ndari tora thogoro ndirayikirira muno na riu no twende gukigua riri nigetha tuikirie no twende kuigua riu ni kiundu kiu kiahanika waigua piu riu ni rwimbo ndatunga niguo rũu nĩ rwarĩkana nĩngũthiĩ studio ngirio guo ndio ndikaya ndihaka nginya niguo rĩu ndanire rĩu nĩ kũina rĩu he kĩama ndathiaga na ngĩthiĩ kĩama kĩu ndathiaga rĩ ndakinyire handũ ũyũ ndagĩbangĩire gũcirutithia wĩra ũngĩ rĩu no tũkĩina thĩ moko-inĩ o kahora ũguo tũkĩina rĩ na mimi ningĩina o kahora rĩ twĩna we brother o rĩmwe ngĩmwĩra atĩrĩrĩ iria tondũ nĩ ndorete rĩu kuona ikĩro mbeca cia kĩama rĩ thaa ici tondũ nĩndarengwo mbeca cia kĩama handũ wa mbeca ici ndĩcihũthĩre na njĩra ĩngĩ rĩ niĩ ngũcitwara wĩini-inĩ tondũ rĩu nyĩmbo nacio ndarĩkĩtie kwandĩka nyĩmbo cigana ũna na ngĩenda thikĩrĩria nake athikĩrĩrie na andũ mathi tondũ nĩndakĩrĩria wa nduthi tũgagĩthikĩrĩria ũguo rĩ makanjĩra nyĩmbo icio tũtiraigua ithuĩ ta cingĩkorwo ci njũru ũguo no wega wĩine wone wambe ũrore ũrĩa mũtũrĩre ũrĩa tondũ ũngĩkorwo wĩna kĩheo kĩa wĩini rĩ na Ngai ihinda rĩake rĩrĩa kinya nenda gwĩtheria Ngai akinyithi ihinda rĩrĩa ngathiĩ kũina rĩ niĩ ngiuga hatikĩrĩ na thĩna kĩrĩa kĩanjĩrĩkia atĩ tũkwamba gũikĩria tũigue rwĩmbo rũmwe rwaku nigetha tũgĩcokereria rĩ ũgĩtwĩra watua itua rĩa gũthiĩ studio rĩ hihi nĩ challenges irĩkũ wacemanirie nacio tũikĩrie gũkũ nĩ Gwakũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ twĩrorere rwĩmbo rũmwe rũinĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo John Irũngũ Mũciri tũcoke tũcokererie o haha nĩgetha agĩtwĩre mathĩna marĩa atũnganire namo agakinya kuga atĩ nĩ arekondi rwĩmbo na nĩ rwatuĩka rwake mwanya mwiroreri nĩ twacokereria mĩtambo-inĩ rwĩmbo rũu rwarĩkia kuona rwĩtagwo ũreri rũinĩtwo nĩ mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ wakĩigua karũgano gake kegiĩ wũini harĩa oimĩte na ũrĩa agĩũkire agĩgakinya gũtuĩka atĩ nĩ akĩrekondi rwĩmbo na tũgagĩthiĩ na mbere wega ndũmĩrĩri yaku nĩ tũramĩamũkĩra na ngatho asante sana ciko wamenja ũkaiga ũgeithĩrio mafans mothe agũkengakenga harĩa marĩ na nĩ ũrakeni nĩ tabarĩra ya ũmũthĩ thengi mũno ciko wamenja mũndũ gwĩtwo Waithaka asante sana ciko Dave nawe ũkaiga ũratwĩrora kũrĩa mwena wa Mũcatha thank you mũno na Ngai akũrathime haya John T Suzy Boy thank you mũno haya mũndũ gwĩtwo Maria Gĩtaũ Simon wa Ndagĩka Grace Gĩtonga Shiro kuma Kawangware Pastor Gideon Wainaina na angĩ aingĩ maratwĩrorera tũcoke o harĩa tũgũtigĩire tondũ nĩgũkwĩrĩte twacokereria rĩ nĩ gũtwĩra hĩndĩ ĩrĩa watuire itua rĩa gũthiĩ studio rĩ na ũkiuga mbeca ici kĩama gĩkĩ mbeca ici ndaheo kana ici mbeca ndaheo cia kĩama ici
cirutithia wĩra ũngĩ twara studio hihi he challenge wacemanire nayo tondũ challenges nyingĩ ngĩiguaga nĩ mbeca no rĩu we nĩ wakĩona mbeca cia kĩama hena gathĩna kangĩ kana moritũ wacemania namo kĩndũ kĩrĩa ndekire rĩ nĩ ndokire Nairobi nyũmba ĩtagwo Simba Center nĩ handũ ndagũraga nyamũ ici ĩtagwo CD ngĩthiĩ ngĩũria mũtumia ũcio na akĩhe namba ya mũndũ mũinaga na rĩrĩa ahire namba ĩyo ndaririe nake na ndaria nake anjĩrire atĩrĩrĩ rwĩmbo kũhũra nĩ 7,000 na akĩnjĩra atĩ harĩ mbeca icio rĩ akĩnjĩra harĩ mbeca icio rĩu kũringana na njĩra thire rĩ niĩ ndaiguire hakwa ndinaiganĩra kũhũra nĩ 7,000 niĩ ndaiguire hakwa ndinaiganĩra ngĩra ũrĩa twarĩ nake tondũ he mũrata wandehete koragwo na kũrĩa Kangemi ngĩmwĩra niĩ ndinaiganĩra no nĩ harĩ studio njiguaga gĩkĩgwetangwo nĩ andũ na ndaigua mũno gĩkĩgwetangwo rĩu nĩguo ndacokire tũkĩmenya rĩu tũkũmĩcaria kũgerera thimũ tondũ mũndũ ũcio tũtimũĩ nĩ twandĩ tũmũĩ no ndirĩ ndacemania nake na ndiĩ harĩa ĩrĩ ũguo twamĩcaragia kũgerera thimũ tũgĩgĩcaragia kũgerera thimũ-inĩ nĩguo gũgĩkinya kĩndũ mathaa ma thinacara ĩrorete rĩ nĩguo twacokire kũmĩona kũrĩa ĩrĩ thinacara cia hwaĩ-inĩ na tũgĩthiĩ nginya studio-inĩ ĩyo ya mũini na tũgĩkinya studio ĩyo na tũgĩmũkora ndarĩ hakuhĩ tũgĩtĩrwo nĩacokire agĩũka akĩaria nake agĩtwĩra ũrĩa rĩu tũgũthiĩ na ũrĩa tũkũgerera na ũrĩa gwĩka rĩu kumania na hau ũguo kũringana na ũrĩa anjĩrire rĩ ngĩigua nĩ ndaiganĩra rĩu ndarĩkia kuga nĩ ndaiganĩra rĩ hau nĩho rĩu ndanjĩrĩire rĩu kuoya makinya ngĩmwĩra next week Friday nĩ ngoka namba mũthenya ũcio Friday akĩnjĩra wakinya tene nĩgetha ũgoka bwinde nyana ũrĩa wakaina nĩ marĩ ndagĩkinyire tene ũranjĩrĩte tũgĩikara nake mathaa maigana ũna na gĩcoka hau mũthenya ũcio no acarĩtie andũ gũka kũhũra ngita na andũ ũguo nona rĩu ũguo nĩguo ndaniĩ ũini wakwa rĩu nĩguo nĩ ndathire no rĩu kuga atĩ gũcemania na mũndũ ũtarĩ mwega rĩ niĩ hau ndingiuga atĩ ndĩnyemanĩtie nake tondũ mũndũ ũcio kũringana na ũrĩa njerethire na ũrĩa ndekire ũguo anjĩrire niĩ ndionire handũ ahingĩcire thengio mũno na hihi warĩkia kũruta rwĩmbo rĩ tondũ nĩ wakĩruta audio nĩ ũgũthĩnĩka kũruta video rĩu ũndũ ũrĩa wĩhana atĩrĩrĩ ũcio no wanjĩria atĩrĩrĩ ngĩcemania na mũndũ ĩtagwo Wagatĩte ngwĩcora na mĩigua Wagatĩte ona no nguo ndarutĩire kũu kwa Kĩmani nona Kĩmani ũramuona kũrĩ nguo ndarutĩire rĩu ndacemania na ndegwa nĩwe wandutire akĩndora kwa mũndũ ĩtagwo Dani Video ndoho nĩho ndacokire ngĩthiĩ Dani Video noguo nĩ mwana mũigua Dani Video ngĩcoka rĩu nao ndathire rĩu ndakinya kũrĩa ndegwa gĩtigĩrĩra nĩ anyitithania gatagatĩ gakwa na Dani rĩu tũkĩmenyana na Dani kuma hau rĩu Dani twarĩkia kũmenyana nake hau rĩ rĩu nĩguo acokire akĩnjoera tũgĩkĩaria ũhoro nginya wa marĩhi make na andũ ũguo gĩcoka akĩnjĩra ũrĩa tũgeka na rothe tũgeka niĩ ndikĩũĩ ũmena mũndũ ũtakĩũĩ ũndũ no nginya ũthikĩrĩrie ũrĩa maragĩkwĩra na niĩ ngĩgĩthikĩrĩria ararĩkia gũgĩthikĩrĩria akĩnjerethera wega na akĩnjĩra ngũmũrĩha na akĩnjĩra kũrĩa tũkainĩra ngĩkĩmwĩra hatikĩrĩ na thĩna nĩ ngoka mũthenya fulani rĩu mũthenya ũcio wagĩkinya ngĩcoka rĩu nĩgetha ndacokire ngĩgĩũka ngĩnjĩra no wagĩkinya tene na niĩ ngĩgĩka o ũrĩa anjĩrĩte ngĩkinya tene na nĩguo twacokire twarĩkia gũkinya tene rĩ nĩguo acokire agĩthakĩrĩra tũgĩthiĩ tũkĩoya video ĩyo na video ĩkiuma na ĩgĩkĩngenia na tareke kũria atĩrĩrĩ mwaka ũcio wĩiga nĩ mwaka ũrĩkũ reke tuge nĩ mwaka ũyũ ũrarĩ na corona koguo nyĩmbo ciaku ũroire video ciothe ciothe ithatũ na tarĩu tondũ wĩ haha rĩ na watũhe karũgano ga kwambĩrĩria 27 rĩ na agokire kuoya video 2020 rĩ aracokire kũrĩkia nyĩmbo ciaku 2020 rĩ tarĩria mũndũ tondũ mĩaka ĩyo nĩ mĩiganu ya kũmĩrĩria mũndũ tarĩria mũndũ ũkuĩte ngoro nĩ tondũ nĩ arageririe mwaka ũmwe akoraga gũkinyanĩra akĩenda kũina niĩ ũndũ ũrĩa ingĩra mũndũ ũrĩa wĩrirĩirie kũina kana hihi nĩ wĩiguaga wĩna ũndũ wĩ thĩinĩ waku ũndũ ũrĩa ingĩkwĩra naguo nĩ atĩ kĩu wĩiguaga ngeria gũkĩhurutĩra mũthenya ũmwe hihi kĩagoka gũtuĩka ũrĩa we ũteciragia na ũrĩa we ũtonaga ũkamaka mũno ũkinyĩte kũndũ ũtageciria
Yes. Gogo mundu ndagakue ngoro agerie kurutira. Ndugakue ngoro na ndugathikire gukua ngoro. Na ndugathikire ndu ria moraga mundu ngoro. Tondu wathikiriria cio reke tuge ni ugute yoneki gyaku kira wiri ingi. Niguo. Tikira twambe tuhumuke o ringi nigetha twirorere rwimbo rwaku. Goko ni Gwaiko TV bururi wa Mugikuyu twina mugeni ogwitwo John Irungu Muciri na turenda kuigua kana kwirorera rwimbo rwake rungi rumwe nigetha tucokererie ikirikaini ria mwico gicunjĩ giki gia keri nigetha ngimuohore. Mwiroreri ndi tucokererie mitambo-ini na ngakena muno na ngacokia ngatho kuri we urarumanirira na ithuĩ na we uroiga ati muini witu ni araina wega muno na tugakigua tukenete muno tondu ugitwandikira ona ithuĩ ni tukenaga gwenda o guthoma ndũmĩrĩri cigana ũna ta mũndũ ũgwĩtwo Lydia Munio akaiga karibu sana mgeni Esther Thadi akaiga tuko pamoja sana Mugi wa Rukarau nake akaiga ngugeithie na Edwa Mwiki nake aratwirorera ekuria Mwiki. Lydia Munio akaiga ati ni akenio muno ni rwimbo rukwaragia ni ruretwo Ureri ni rwamũkenia muno. Monica Wakayole ni akugeithia na mundu gwitwo Susan Java na mundu gwitwo Ben Rotiti Miatu othe ni makugeithia. He mundu ngidona ndũmĩrĩri yake haha akĩnjĩra ngugeithie aretwo Gĩthua Koine wa Kamacaria njamba ĩyo ĩgeithio ndĩramwĩrorera kuma mwena wa Bahati Nairobi. Aya tukirĩkĩrĩria ndũmĩrĩri nyingĩ no rĩu mathaa matitĩtĩkĩria mũno kuringana na uria winite kana kumanira waingirire wini-ini na uria wonete ri hihi ni undu riku ucio uthomete wini-ini na no wende gutara mundu uratwirorera hari uria wihone atiriri ni wini-ini ndikarite muno tondu kuina gwakwa no gakindu mweri wa kenda au ndo ndakire kurekora nyimbo ciakwa riu tuge mweri kindu wa 10 no mau no ndarutire video uguo ni hakwa ndingihota kukwirethera wega yani ndiyotha kwerethera wega no gwire undu umwe niguo kindu kiria mundu wiririe na ngoro-ini yaku ri na witikitie Ngai ati no gikinyanirire ni wega kwirutaniria na maundu mothe maria urabanga geragia Ngai mbere niguo ni megukinyanira. Amen. Thank you muno na no nyende gukuhe kanya gaka tondu thĩinĩ wa kũhihinyana kũu gĩgakinya hau ũkinyĩte wini-inĩ rĩ tukiaga andũ ngĩcokeria ngatho na tondu rĩu wĩ gũkũ Gwaiko TV no nyende gukuhe kanya gaka ũmacokerie ngatho mĩtambo-inĩ mũndũ wothe wanakũnyita guoko kana wanakuonia gacĩra korwo ũkĩmacokeria ngatho. Niĩ kĩndũ kĩrĩa mũndũ ũrĩa ingĩenda gũcokeria ngatho rĩ my brother wĩtagwo Kamunya nĩ anyitĩrĩire nĩ harĩ mũndũ wĩtagwo Mwangi wĩtaga tũrutithanagia wĩra ona ũcio nĩ andeithĩrĩirie tondu na no nĩ ingĩ arĩa manyitanyitĩrĩire makĩthiĩ kũruta video nĩ manyitĩrĩire na makĩndeithia na mbeca ciao no ndĩmere Ngai amarathime mũno na meke maũndũ mega. Na tũtwĩre atĩrĩrĩ ndĩrainire mweri ũcio wa kenda wa 10 kũringana na ũrĩa ũronire rĩ ndĩrenda tũgũthiĩ na mbere na wĩini reke tuge thĩinĩ wa kuina gwakwa rĩ undu uria wiho thĩinĩ wa ngoro-inĩ yakwa rĩ kuina nĩ ũndũ nderirĩirie kuma tene na kuina nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ thĩinĩ wa mũndũ tondũ Ngai akoragwo akĩhe mũndũ message kũringana na ũrĩa we mwenyewe kwenda nĩguo na ũgagĩthiĩ ũkakinĩra andũ na mũndũ aigua ũguo hata rĩngĩ wahota kũigua rwĩmbo rwa mũndũ ndũgũkenie na ũgarũrũke maũndũ marĩa ũreka ũgatigana macio na ũgakorwo wĩka maũndũ mangĩ nĩguo rĩu hakwa kuga hakwa rĩ hakwa ndingiuga atĩ no nginyie mũico wa kuina kuina nĩ kuina no gũthiĩ na mbere mũndũ ũngĩ akanjũria nyĩmbo ici ciaku John mũndũ angĩciona mũndũ angĩenda kwĩrorera rwĩmbo rwaku wega kahora ũngĩingĩra YouTube nĩ ũkũmbara yetagwo John Irungu Muciri arore nyĩmbo ciaku ciothe nĩ ũkũmbara hau na kũrĩ ingĩ ũratanya gwĩkĩra video ici ikuhĩ nĩ gwĩkĩra na kuina no kuina thank you muno John na no nyende tondu tabarĩra ĩno nĩ ya kũhe andũ mwĩhoko kiugo kĩmwe ũngĩhe eroreri othe aya maratwĩrorera kiugo gĩa gũtũma mũndũ ũcio aigue ndĩna gĩtũmi gĩa gũtũra nĩ ũndũ ũrĩa ingĩra mũndũ nĩ atĩrĩrĩ kana ũndũ ũrĩa ingĩra mũndũ ũrĩa ũrĩtwo nĩ hinya nĩ atĩrĩrĩ kĩndũ gĩothe kĩrĩa ũhoyaga Ngai wĩtĩkĩtie
ngai nĩ aheaga mũndũ na o ũrĩa ngugĩte hau ũguo mbere-inĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno moraga mũndũ ngoro na nĩ wega hingo ciothe rĩrĩa ũrathiĩ handũ kana rĩrĩa ũreka ũndũ waikaraga ũkĩmenyaga atĩ mũtũrĩre ti atĩ no ũthiĩ tu direct ũrĩkĩtie andũ acio no ũrĩcemanagia nao na wacemania nao no marĩkuonagithĩria gũtirĩ ũndũ ũreka batiwe kũringana na ũrĩa wĩtĩkĩtie na Ngai waku rĩ ndũgatigithĩrie ũrĩa wĩtĩkĩtie na Ngai waku ndũgatigithĩrie na kĩndũ kĩa bata wa mera nĩ atĩrĩrĩ ndũrĩ hĩndĩ ũkaga andũ njĩra-inĩ agũkũraga no nginya aha good thank you mũno nĩ ũndũ wa ciugo icio na ciugo njega angĩkorwo he mũndũ ũkwenda gũtambũra kana kũgeithia no nyende gũkũhe kanya gako gĩtambũre maigana ũna no nyende kũgeithia niĩ ndĩ mũtumia na twana tatũ no ngeithie mũtumia wakwa na ciana ciakwa mageithĩke na my mom no ndĩmũgeithia ageithĩke na mutumia ũrĩa mami ũrĩa wetĩkĩrire kuoha mũirĩtu atuĩke mũtumia wakwa nĩguo no ndĩmũgeithia ageithĩke yes thank you mũno nake mũndũ ũgwĩtwo Njũgũna Karaũ nĩ akũgeithia ũngĩ ũgwĩtwo Joy B na ũngĩ ũgwĩtwo Shiko manjĩra kũgeithie mũno niĩ nĩ ndakena mũno mũndũ wenda gũgũkinyĩra rĩ ndũĩ he mũndũ ũngiuga niĩ kaĩ no nyende kũmenyana na John mũndũ ũcio angĩhũthĩra njĩra ĩrĩkũ kĩndũ kĩrĩa ũngĩka rĩ no ũhũthĩre no ũkũhe namba yakwa ũnjethe nayo no ũnyite nĩguo njĩtagwo John Irũngũ Mũciri nĩguo njĩtagwo namba yakwa nĩ 0799 015 051 0799 015 051 nĩ njega mũno ĩyo nĩ hũthũ na nĩ ndakena mũno na mũndũ hihi nderaga mũndũ no makara wendagia kana no watigire no nyendagia kawara nĩ ndũĩ mũndũ no endage rori ĩmwe ya makara John rĩ nĩ ekũnyonia kana mũndũ akorwo eriragĩria kwendia makara na rĩrĩa amenya gũthiaga atĩa rĩu ũngĩmwĩre ndambĩrĩirie ũũ ndũĩ Ngai atũrehaga thĩ ĩno nĩgetha tũteithanie kana Ngai atũmaga tũmenyane na andũ nĩgetha ũgatuĩka gataraca ka mũndũ nawe ũgathiĩ ũguo ũgakora ũkĩnĩatuĩka gataraca ga andũ gakũringa handũ fulani koguo no nginya tũgateithania so wĩ karibu mũno gũkũ Eko TV ona nyĩmbo icio ingĩ waciĩkĩra video no ũkarehe tũcirugũrĩrie gũkũ na anytime ũngĩkĩenda no wega ũgagĩcera gũkũ kwa Eko TV tondũ kiugo kĩrĩa mũndũ arutaga kanua gake kiumanĩte na kũrĩ Ngai nĩ gĩteithagia mũndũ mũno tondũ kũrĩ andũ aingĩ mũno wateithia no mage gũkwĩra no he andũ aingĩ mũno wateithia na magĩa na kĩĩrĩgĩrĩro kwanza hau warĩkĩrĩria atĩ rũgendo-inĩ rwaku ndũrĩ hĩndĩ ũkaga andũ agũkũraga ngoro no nginya cemanie nao no gĩtikanatuĩke kĩhingo gĩa kĩoneki gĩa nĩguo thengiũ mũno ciugo icio nĩ cia ngoro na Ngai agĩkũrathima nĩ tũkũhingana rwĩmbo rũngĩ rwaku rũmwe na nĩgetha ngĩkuohore tika niĩ ndithiĩte kũndũ ndio gũkũ no gũkumagaria sawa thengiũ mũno na karibu sana thank you mwĩroreri twendete wa Eko TV nĩ gũikĩria tũgũikĩria niĩ nĩ ngũcokereria haha thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ gĩa kũinĩkĩrĩria no rĩu mũndũ ũgwĩtwo John nĩ ngũkorwo ngĩmuohora no nĩ tũkũhingana rwĩmbo rũu rwake tũkũhinga gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa kerĩ na rwĩmbo rũngĩ rwake rũmwe nĩ tondũ ena nyĩmbo cia kĩrathimo ndũgathiĩ haraya nĩ ngũcokereria